acio maroraga ciana ni kuratuika atiriri the same ka story ni kara play ku Tanzania. Yes, I have seen. Acio maroraga ciana ri andu acio ti ako ni foreign mercenaries. Kana ratevuro kauri ni gakoretwo gagitindikwo atiriri the same country ni uikiria kirari raira Tanzania kanoga wada Samia kifua kiu enakio tiga kumuona ona andu angi thutha wake hari andu angi me thutha wake ona ni maroragire cia ana ni maroragire ona gutire kuronekana tarakimu na ndikaheanwo break no na wabe urore atiri muhia kana narrative karia kari Tanzania ari uria kuroraganwo ri no uria kuraganirwo Kenya ni gwenda andu a Kenya mamenye atiriri bururi uyu ti mwega akorwo ni kuri hindi muhia turi twakorwo turi in trouble matuko maria mothe tukoretwo tukiexist kuma hindi ya bururi wa hiro wiathi ni riu RSF urore ciuko iria mareka kuu Dafu na mioyo moragite urore connection ya andu acio na thirikari itu no urore the volatility of our politics right now na ndakwira atiriri ungikona handu mu America aikia kiaro uguo tiga guthikiriria to yararia rora minerals cia area ni kuri document ya hitukirio itagwo Kissinger report kura kwao yugaga atiriri Africans matikanetikirio ku benefit no toga wao. Let me ask you, since when did you see America helping Christians anywhere in the world? Toa statement hiyo yake nire ujire hindi imwe wonire America athire kundu guteithia Christians. Geitheka muno murori witu gunyite ogeni muthenya wa umuthi. It's a very beautiful Monday. Toroke mwe kumwe mitabu-ini ya Muhea wa Maingi Media. I hope you're well. I hope Ngai ni akumenyereire. Yona ni amenyereire na nikio ndikiri haha muthenya wa umuthi getha tukorwo tukigiana tafarira ile tukoragwo nacio ni mukio muthenya wa Monday tukoragwo na Nahashon Maina. He's here with us. Aito ko tugigiteretanga brenda jitekire ngurikania horo wa kambuni ya wendia wa thimu itagwo Phone Place Kenya amakwendagiria thimu cia roni thimu cia kashi makoragwo na kindu gitagwo Phone Place Care kurio gitwara thimu yaku ithondekwo ithukite na maundu maingi ta macio megainie na thimu cia moko ungenda kumacerera haria The Bazaar Mall haria Moi Avenue wathi hau ni ukumakora na nimegukorwo maikwenderia thimu kuringana na budget yaku undu cio gitike gudikane horo wa kambuni ya Terrain Africa Properties Limited aya ni endia a migunda nguthi na ndagika imwe tu tucoke tukorwo tugithie na mbere. Hamarito makwa jitagwo Simon Mwangi murugamiri munene wa kambuni ya Terrain Africa. Ndoka gukwirira mugunda twinaguo witagwo Liberty Gardens Matu. We haria Kanyonyo farafara-ini ya guthie Embu. Kuma Kanyonyo shopping center urabatara guthie 2 km hari iguthirira ukore shopping center itagwo Kagode. We haure mita 500 niho kuingira mugunda-ini witu witagwo Liberty Gardens. Ona ungiuria mundu wothe muhuri andu atwarithia a boda everybody ni moi tondu mugunda ucio ni tugemetie muno tugekira gate permanent twi handu hakuhi na muci wa MCA so ni mugunda utari na iriga muno. Mugunda ucio tutinangitie muigana wa 50 by 100 uria turakwenderia wagura kashi 350,000 wagura na installment ya mieri 3 tugakwenderia 380 wagura na installment ya mieri 6 tugakwenderia 420,000 ni twiraga investors aitwa atiriri ndurabatara kigina kiu giothe nigetha tuike wako ni mugunda urabatara tu o deposit ya ngirigana icio ingi tukaraniria nawe uria uri turihaga kina urikie kugura tugacoka tukauga atiriri ungikorwo Ngai ni akuhotithitie no uhota kugura ploti nya kashi kambuni ya Terrain Africa ina offer wagura ploti nya kashi igakuhe ploti imwe for free so ungika mathabu maku ma angikorwo wagura ploti nya 350 each ri ni ukwenda na wongererwe imwe ya gatano ri wike mathabu maku wega ri ni ukuona wagura ploti imwe muigana wa 280,000 so kambuni ya Terrain Africa twiraga eroreri aitu investors aitu tucerere office ni aitu kuria Biddy House second floor room C7 tuhigithanie tumwirire horo wa migunda na nikio ndirenda muno kwaririria horo wa project ino
etagwo Liberty Gardens tondu nä thaka muno tumirigite na chain link tugekira concrete na tukagrade barabara we kiri urabatara no gutuhurira thimu 0713 64 22 21 iyo ni yakwa ya office-ini 0794 355 161 tuma your representative we uka tuthie muthenya ucio wone mugunda ucio macuru mawega ma kambuni iria ikoragwo inyitiriire tabarira citu Phone Place na Terrain Africa Properties Limited onako ukiriona ingi icio ingi ni nguthige mugwetagira na kuu mbere riu ri tuna na Hashon Maina guku na maundu ni maingi ni mukurikana last week ni turaririe ni tu highlight uhoro wa genocide ire kore tugithie na mbere kuda South Sudan ni turorire ithurano cia kuria Tanzania here in Kenya ni turorire kwiyumiria gwa Gachagua na nijugukire na development ingi ikoretwo ikihanika kuma ria twirigaine ha muthenya wa iyo nginya muthenya wa umuthi koguo brace yourself muhariria tugukorwo tugigithoma koguo karibu sana asante mwirori nigetha tukorwo tugithie na mbere. Thank you Mr. Moya. Wa mbere ndina ngatho na ngakena muno ni tondu wa Ngai kunginyaniria giikaro-ini giki mahinda-ini maya ma Monday ni tondu ni twageire na giathi na andu aya itu na okuria muri ndamugeithia eroreri subscribers aitu na ningumuria muthie na mbere na go subscribe thina wa channel eno na ku join ona group itu link hau description ini ni tuonaga maundu maingi muno maria mwaragia ku na mona ringi tukirite we follow na yes. Most of the times we pick whatever we are going to say kuma uria murakiaria neguo riu ndire no ndungitiga ndimwire karibu sana show-ini ino ya muthenya wa umuthi na muigue mwe mucie. Thank you. To home karibu sana. Yes. Wow, thank you. Weekend yako ya kurehana ate? Weekend yako muhia ni njega. Ni ngoretwo ndina thayu. Okay. Na ngagikorwo gutu gwakwa gukiri ground-ini muno. Ni tondu wa gugitwiriria na guthikiriria maundu maria marathi na mbere. Maria marathi na mbere. Yes. Kwa ndirari njuru. Ndai na birthday. Okay, ni ndironire. Akairetu gako. Ni ndironire mururitie muno mucie. Ndiragatire ni nyenda ko guikara ngimatiritaga ugo makimenya ndiari okuo. Muhia twana kwanja twatũiretu ri. Ni twendete kuiga memories muno. Muno. So wina kana gaka iretu geragia muno gukahe memories, good memories. Good memories. Tondu ru icio nicio igatuaga the woman she'll be. Yeah. Tondu hau niho gatapaga confidence, niho gatapaga uhoro wa kwirugamia na kumenya utumia na gakahota ku integrate na twana turia tungi. Na nikio igwa twana ntwaragia story muno cia dadi witu, mami witu, nona i. Dadi ari ni baia. We muciari ri. You have to give your children good memories. Exactly. Na Ngai agakuhotithia tondu no gukiri hindi ukiendaga gukimahe gukarema. Nona i. Ngai agaguteithagia. Ni horo ma riu ri. Yes. Twambie na word of prayer. Twambie na mahoya. Nigetha tuhote gukeingirira ndeto iria twina cio. Oh yes. Awa muthingu ni twoka mbere-ini yaku. Tugoka gukuhoya rutha, tugikwambararagia tugigucokagiria ngatho tondu ni utwikite Ngai mwega, ni utwikite ithe witu mwega na ni tuonete maundu macio ikiro-ini nyingi muno cia mioyo itu Mwathani. Kuma hindi ria twirigite haha Ngai ni utuigite wega, ni utumenyereire, ni uturwiriire na ugatwambararia awa muthingu. Riu Ngai witu ni tondu wa andu aria matwirораgira na andu aria matuhuragira thimu ona aria Mwathani matwandikagira messages magakenio ni uru twikaga haha Ngai uromarathima na aria othe Mwathani Ngai witu manatuhurira thimu magatwira mena mathina matiganite na ni marageria hihi ku internalize message iria tuheanaga haha ciaku ringi gwakwa gwi kuritu. Ngai wakwa ni ndakuhoya umatemere njira o mundu rita riake Ngai waria me muoyo ndakuhoya aria mangigwita norimu umetike na ugi na aria mangigwita na njira o iria ingi ciothe mangigwita nacio awa muthingu we Ngai witu na we niwe mucokia wa mahoya maitu ona mututemeri njira kuria gutari njira ni undu ucio Ngai wakwa ni twakuhoya rutha utuhe gwitikirika muthenya uyu wa umuthi ona maundu maria tukwaria Ngai wakwa ni twakuhoya anointing yaku na nigetha tukimaria mahote gu communicate kawega thiini wa ngoro cia aria matuthikiriirie ona aria matwirораgira twakuhoya marathime no maramirie mihaka yao na ni thiini wa ritwa riaku Ngai na Jesu na roho twahoya na twacokia ngatho. Amen. Yes, karibu sana. Yes. Word of the day tuguthoma ibuku ririku muhia nguciria mahoya macio igwa ndahoya ri no igwa ni ndagweta ni kuri andu ni ngoretwo ngiamukira kana ni ngoretwo ngirora feedback
ya andũ arĩa matwĩroragĩra ya tabarĩra especially arĩa makoragwo magĩkenio mũno nĩ word of the day tondũ word of the day nĩ kenagia andũ mũno rĩu rĩ he kaũndũ nyonete wa mbere nĩ kũrĩ na gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa andũ mateithĩkĩte na makohĩga na makamenya maũndũ maingĩ through word of the day na nĩ kũrĩ andũ angĩ word of the day rĩ nĩ maiguaga nĩ ya maingĩra no makarigwo atĩrĩrĩ then how am I going to sort out my situation nona tondũ marĩ in a situation na nĩ maigua kiugo kĩu nĩ gĩoka na nĩ timely mũno no makinya gũgĩ personalize in their personal level makona nĩ haragĩa na thĩna gũkĩ apply tondũ rĩngĩ rĩ ndathima na ndamathikĩrĩria rĩ ngaigua he kĩndũ they are confused you see nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkoragwo ũrĩ in a situation nĩ ũrona something is wrong no ndũrahota kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na mũhĩa ũtekũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩ ũthiaga na mbere na gũcaba in as much as your problem has not been diagnosed problem yaku mũhĩa tarĩ ĩramenyeka thĩna waku wĩ haha mũndũ nĩ acabaga mũno ndikanona na nĩkĩo wonaga ndagĩtarĩ ũrĩa mũũgĩ mũno no ũrĩa mũtambũrĩkanu mũno ti ũrĩa ũgũprescribagĩra ndawa anyone can prescribe medicine to you ndagĩtarĩ ũrĩa wĩ mũtambũrĩkanu mũno nĩ ũrĩa ũhotaga gũthima thĩna waku wĩha akarora symptoms nĩ ici symptoms nĩ ici athiĩ gũthima agakora kwĩna maũndũ ta matatũ mangĩkorwo magĩgũthumbũra nona no rĩu kũmenya the exact problem hau rĩu nĩho andũ makũrĩkanaga ũndagĩtarĩ wa mũndũ kũmenyeka kana mũndũ ũcio nĩ biũ the same case to any food the same case to any mechanic nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩtwarĩra ngari yaku mũhĩa nĩ kũrĩ thĩna ngari yaku ĩngĩgĩa naguo ũmĩtwarĩre makanika ta 5 na ndũrathira ũgatwarĩra ũyũ ũkarĩo 5,000 thutha wa thikũ 2 thĩna ũrĩa ũkaigua rĩngĩ nĩkĩ tondũ ndũrĩ ũrakinyĩrĩra makanika ũrĩa ũĩ kũdiagnose thĩna wa ciĩga cia ngari na hĩndĩ ĩrĩa ũgathiĩ kũrĩ we arore ngari ĩyo yaku ohore system ĩno arore ohore ĩno arore and then akwĩra atĩrĩrĩ thĩna waku wĩ haha ũthiĩ sort out thĩna ũcio ũthiaga ũtambũrĩte makanika ũcio mũno nĩkĩ tondũ mathĩna kaingĩ rĩ nĩ mehithaga na mathĩna ma andũ a Ngai rĩ tondũ nĩ caitani rĩ nĩwe ũkoragwo maingĩrĩire rĩ ndokaga eanĩkĩte okagehithĩte caitani nĩ ehithaga mũno no mũthĩ ndĩrenda twari ũhoro wa rĩrĩ wa strongman waku angĩkorwo ndarĩ aramenyekana harĩa rĩrĩ nĩ ũcabaga mũno strongman nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ngwenda gũthomere ũhoro wa strongman waririo nĩ Yahusha we mwene na nĩ awarĩtie thĩinĩ wa Mathayo 12 mũhari wa 29 Mathayo 12 mũhari wa 29 12:29 tathoma tũigue gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũingĩra nyũmba ya mũndũ njamba akue indo ciake atambĩte kuoha mũndũ ũcio njamba no ambire amuohe agĩcoka gũtaha indo ciake haya the same verse nĩ cokeretwo thĩinĩ wa Mariko 3 mwari wa 27 tathoma tũigue ũrĩa nayo ĩratarĩria Mariko 3:27 nĩ rauga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũingĩra nyũmba ya mũndũ njamba akue indo ciake atambĩte kuoha mũndũ ũcio no ambire amuohe agĩcoka gũtaha indo ciake the general information nĩ atĩrĩrĩ haha hena strongman rĩ nĩ kĩndũ kana ũndũ kana mũndũ o wothe ũkinyĩte kĩndũ gĩaku ndinanyita hau nĩ mũndũ o wothe harĩ ũndũ waku anyitĩte mateka harĩ kĩndũ gĩaku oete agathiĩ nakĩo gwake no mũndũ ũcio nĩ mũndũ karaũ mũndũ wĩ hinya ndikano wanyita agoka agakũiya tondũ maandĩko moigaga atĩ caitani rĩ nĩ mũici nĩ mũragani na nĩ wa gũthũkangia rĩu ũyũ nĩyo character ya caitani now this strong man nĩ ũndũ o wothe ũgũthumbũraga ona
no ndu cio ni gukiritie hinya ni ugeretie kurwa naguo na njira nyingi muno muno ukageria ku apply ginya ritwa ria Kristo na nirio ritwa riria riri iguru wa maritwa mara mangi mothe hinya wake niguo hinya uria wi iguru wa mahinya mara mangi mothe niguo hinya uria uriukagia niguo hinya uria uninaga wonje niguo hinya uria uninaga ngaragu niguo hinya uria uninaga thina niguo hinya uria wambaragia yani niguo hinya uria wikaga maundu mothe no ni ugeretie ku apply no nduraruta wira no thina wina guo na ni uroneka physically actually mundu wena thina nitirira kidogo tatuherere under normal circumstances utohe example nigetha mwirori anyite we taru for example ne tuge tariu maundu maku matirathie wega financially tondu andu aingĩ tuge na wagi wa mbeca wina mathina ma mbia nona na rĩngĩ ni tuge ona wanakorwo na mbia then kiundu tuge goka igathira no ndurahota kumenya what has gone wrong nona there is a strong man who has attacked your business nona no ndungihota kumenya exactly ni area riku atakite tondu riri kwaga mbia ni ui ku manifestaga maundu-ini maku mothe projects iria urekaga ikarugama andu aria urateithagia makarugama mucio waku ukarugama maundu maku magathie no ndungihota kumenya what has happened to my business ndikanona na riu ni tondu wa strong man kwihithari no manifestation ciake ni ironeka ri nikio gitumite nginya wone andu aingi magithie kwago makoragwo magithie gwetha strong man uyu uri eha ndikanona tondu kwa mundu mugori kwa mundu mugothi yako rohoro waku itiguo uthiaga ukerwo ndirona niki giki kiha story ya tuiguaga anga ndirona tondu urageria yani ni ugeretie maundu maingi no thina waku ndurathira tondu strong man uria uraguthumbura amejificha nayo ni character ya shaitani he will always hide he always hide behind something and before you know his exact location ngudi ciaku ciothe irio ngeikia mehinga maria ungihinga mahoya maria ungihoya magongona maria mothe ungiruta in as long as do address the exact area haria ri aikaraga hau athekage utarake muhunjia riu ngudi ciaku ciothe uikagia riera-ini na he mandiko Paulo augite atiriri we ngudi yake ndaikagia riera-ini no ndu ni mahuthagia mandiko macio no matimenyaga actually guikia ngudi riera-ini ri ni gwika atia ni andu aingi muno muhia makoretwo me mbara-ini ya kurwa na shaitani na matihotetwo tondu Ngai ndari na hinya kana tondu andu acio hihi matire na what it takes to win no ni tondu riri they do not know where their devil is they do not know so mbara ciao maikagia ni ta riri ni ta muthigari wina guoya nena bunduki na iyo ira marithathi angeigua kindu tu kia bararia handu ahuragiriria rithathi ta 200 hau tondu na guoya tondu aramenya niki no muthigari tactifu na mundu uramenya uria areka ndawe citaka rithathi ciake no nginya mbe arore where is the enemy eha na ni akoragwo ena training ya kumenya how do you be ni ati ungika nigetha thu wiyumirie kana umenye haria ihithite tondu renda ku waste rithathi ciaku ndenda kuga atiriri andu a Ngai ni manogete ona tha ici mukiaria nao ni uraigwa gikwira ni maina ni ngereire maundu maritu muno ni manogereire na ni ngeretie kurwa na thina uyu wakwa but I don't know where is the problem ni ona maundu macio moragia hau I try them but I don't get the clear ndoka kuga atiriri change ugikorwo you are in such a situation change your prayers cenjia mahoya maku tiga kuhoya ati Ngai anine thina ucio kana ati ukire kiroko kimwe bara yaku ne yaku na korwo no nginyomerwe thii wire Ngai atiriri mwathani tajira where is my problem jira where is my problem akuonie dwara exactly nigetha riri only save me no geno mingi ya kurwaga na indo shadwe o kindu nginya andu aingi ni makinyete handu magatuma andu matagirire gutuma othu tondu wa suspicions nginya magatuma andu a othu anga ni ng'ania undogaga
anga thina wakwa anga niki tondu kaingi naturally psychology ya mundu angiona thina ni ageragia gwetha scapegoats nona riu andu aingi angai aria mari in that situation ni mamenete andu matagirire kumena ni matumite andu matagirire gutuma otho tondu wa suspicions tondu nduramenya thina waku roimana naku na ringi ona o ene ni meikeirie bomu make destroy we mwene tondu hindi iria urauga kiria giothe kirandia ni githire na ringi niwe wina problem you destroy yourself even with your own prayers no nai uguo no wagerire Ngai akwire atiriri tondu ni kuri mathina muhia mokaga ni kuri mathina marehagwo ni andu ni kuri mathina marehagwo ni shaitani we mwene na ni kuri mathina we wirehagira uguo no nginya urokate where is your strong man strongman waku ha nigetha watu akorwo ari ukurwa bara bangiku na bara iramenyekana ino no nginya hotane tondu ndageria style ino yarema Ngai style nyingi muno cia kurwa so godakuga atiriri if you are in such a situation whereby you are in a problem and you cannot be able to locate where the problem is or what's happening the hoe Ngai umwira atiriri mwathani save me all this trouble ni nogire muno ni hurikire muno nyonia thina wakwa wiha Jira. Clarity nyonia kana ni ndina thina tondu ni kuri andu muhia it is their narcissism that affects them ni ragiria mathereme ni uria approachaga maundu nona ni kuri andu angi ni mundu tu maikaraga ona akio haha niwe muriaga na ndo ni kuri andu angi thina wao gikwa o muci nona riu no nginyo menye thina wakwa wiha tondu muhia kigeria gwetha thina waku no wike maundu maingi muno no uthii hathara nyingi muno anga wicirie anga maitu anga ndari anga mwike atia ugathio geka uguo thina ndurathira ugakira anga niiria na why don't you just tell God tell me where the problem is and he will negukwira so nikio getuma igwe ndahoya mahoya macio ati Ngai ateithie andu ake tondu andu ake ni maranoga na ni matuikite confused no thina ni marona mari onaguo na hindire niwe muhe ona bara ingi ungimenya haria shaitani ari ona ndetagiriro muhure the moment wamenya haha no guthia thiaga no kwehereheraga no nai tondu ringi ndangihota guku face nguya riu no kwehereheragira niguo thank you na andu mahoya macio ri ni mekwigitira kumania na bikano twekete show nae wanjiraga haria andu mohagirio ni mikora to junction riu ni kuhota gwethema to junction tondu aramukira kuma kwi Ngai ena intel ndare ba kuhenia atia ngawarehe mburi ni ugwika ngawarehe ngagicunje ngagiake ni ugwika ngatia taru andu aria taru reke ngwire no na iroto Ngai ni aragia na andu ake muno na iroto na ni twaritie ni twakite topic ya iroto ha no ndu ingi matihotaga gutaura iroto ciao na Ngai amaragirio muthenya akimonia thina wake hari uri no ringi tondu ndahotaga gutaukwo ri akamenya mundu ucio riu aturaga bara ciake aturaga aruaga na naku no ndaramenya Ngai amoragiria every night ringi every month Ngai ni amoragiria rimwe tondu ni akwendete na ndekwenda ure na Ngai muhia ndakenagira mathina maitu ni horo wamo wow thank you riu ri na hasani ri that was the word of the day mwiroreri ni ronire duha hane recap tutanoka Tanzania ri ni ronire our former president hena handu araragia mathikoine mamurata wake and ndarifotirio horo ucio ni ndironire kanyamu rekite yes we wish him well na hari undu utarangenia na ne ngugo guo okay ni kugite na prophets aingi muno anafi na ti uru gukorwo na prophets aingi nega no ni ndiraigua itagukena ni riri maundu maria mararatha ndiraigua makiratha I don't know why they are so bent on negative mararatha maundu mo ni ndiu ni kikiratuma undu ucio ni ukinyete handu ru kanjia kunogia kwire andu megukua tondu reke ngwire muhia reke ngwire no ndu wothe negative ni ucikaga andu na ihenya muno negativity sales ni negativity sales tuguka turumane nawe it will sell so much riu ri ndiramenya niki kiratuma andu acio mekirire maundu maria magu trend ito taru mangitwira bururi ni ukwagira you know maundu mega ndiraigua makiratha maundu mega ni ndiraigua ngania ni egukua anga half mast anga ndui indo icio ni itiroka wega
na reke ngwire muhia tondu tariu andu acio nemakinyagirwo ni morathi macio ungikorwo Ngai akuonetie ng'ania ni akuona uru ri tiga guka gutwira guku media tondu reciria mundu ucio agithoma akiwatch kanyamu kau ri uria murauga agukua ri how do you think he feels nena family na andu ao ciana ciake how do you think he feels they can't feel good nona kono kuhotekeke ri ni kuri andu either mage gutwara kuri mundu ucio direct kana angikorwo hihi ndagige ko accept tondu ya mwene ngiguite makiuga anga ni ekire atia anga ni atumeirwo ndumiriri anga ageka atia kuri andu mage kuhe namba cia andu acio direct utume ka video kau erorere umukinyiria ariwe na watu aguka guku ri twire ituhore tumuhoere no utige gutuhe details kaundu kau ni ndironaga geka wega mundu ugite guku ati he mundu ugite guku kada fulani rare CS muthuri fulani rare CS dige kugweta rito ndiga hana tare defaming akiuga ni egukua akiuga na cukwe wahuritwo ni thitima yari kionjo tireu ni egukua and weird twayari ndahurirwo ni sister ya CS cio Dubai akenjira muhia mundu cio ugire hau umwire yo tigo warauga ni egukua ri nere sister ciake nere ciari nere ciana people who care about them that's what I mean exactly ciugo icio wa nigu nigu ndira ugatiriri in as much as rege wena ukoro tareke nyambe ngiro ndumwe muhia na ni the prophet no hari undu umwe njui wa character ya Ngai ti maundu mothe Ngai akuonagia maguka kuga acha maundu mangĩ Ngai akuonagia tondu ni muri na personal relationship nake nigetha we wike uria uwi ekaga unini undu uriku urugamie nona no ti maundu mothe tondu andu aingi metagirira arote kana one undu aroke media-ini kanona kaundu kau tamenya tikega especially angikorwo ni bad news imagisipo sirao kiradia cita ndumĩrĩri cia kũhĩta ngima andũ mewĩra anyway na niwe niguo tondu riri tariu ni kuri undu ingi uka haha njuge muhia no warora undu ucio na kona ciothe na ngo ciothe ri ukona mundu ucio ndari uhoro wake ri ni ta message ndiramutumira jetha jetha tuikare thi nguheki nguhe uhoro na ti uru to tariu ri ona kona uguo njagirire njuke haha njuge atiri ndeto icio ciota kunjia idea tari njega ciota kwa mwerekero but it's the truth it is the truth tondu riri muhia tukiaria mabiu ri ndumiriri giko njega itureherwo ta Kenya tukenerere ona ithui tureherwo na solution no tariu ri ungikorwo ti ndumiriri njega ri wagirire kumenya atiriri ukimiheana king'ang'a-ini ri urahe nginya tho cia mundu ucio ithi ikaruta magongona maria cingiruta itindikiririe undu ucio mundu ucio athie nona uguo andu aria wagirie gukorwo ukira ndumiriri teyo njuru ri ni andu aria muhoyanagira nao aria mukoragwo muri aroho mwe na ni Ngai umucokaniriirie ukathio kamera he handu ndironi kana mweneyo tuhoere indugatana nona tari ni kuri andu ringi hindi iria wari mathina-ini ri ni kuri andu ndonaga guku makiandika makauga atiriri muhia ni ndirakuhoeire nona arahoire in secret nona maundu mangiri magirire gwikirwo in secret itho-ini tondu ndira imagine ma kone nie mani riu ati riu Ngai ni amonetie ni ngukua then mucoka muke muyurie ndeto icio guku ndiraciona na of course ngiri na thimu na ni ndaikirio tunyamu tuu ni andu nona it is wrong ona tongikue before my time it is wrong it is not right I'll die before my time it is not right andu mekwenda matuike responsible and let us be kind ona mundu angikorwe muru atia ndoni kuri Facebook Gen Z's gunzi niguo maretwo gunzi Gen Z ri ndoni moete gabica ka Uhuru makamwekera nguo cia thibitari ni ndirakonirio na makamukomia wadi ya cancer na makambia kuga if you want him to be healed type amen no cio ni mundu retha engagement arenda riu andikirwo amen nyingi nigetha Facebook we murehe so we need to be responsible citizens tuko tu responsible anyways tutingienda riri tutingienda
kuhingiriria kiheo kia unabii tondu gikiri kuo na nikirutaga wira no riu ningiri let us be human reke tukorwo twi human mundu ko wi mbere riu umuthi ni urakimenya kuria Tanzania nirio tulicap Tanzania reke tulicap kidogo mundu tuterire mwiroreri reke tulicap kidogo rugi atiriri umuthi nirio arehita umuthi nirio arehitithio na arehitithirio military base na gutikuingira raia under heavy security goria aikoreia ni wira guthurira na 97%. Unawaogopa kwa nini? Urehitha niki ni kuonania atiriri unaogopa muhiareke ngwire na kaundu kau ndiye kana andu angi niguo marakona kuri na tumaundu turario guku ni andu na waturora ri ukona tumaundu tu twina credibility. Let me ask myself the same question that you are asking. We ungekorwo ni andu milioni 31 maguthura ri na ni makwendete ri na wicua ri na andu acio mari guku Tanzania ati ni athamu ri na angekorwo ni mari cua biu nio maraguthurira mangitwo kiwanja uke wihitithio ni mekumira ri niki kiratuma uthie kambi-ini ya jeshi ukehitire kuo nona ni tondu riri one weri wonania nduri president wa muingi tondu ko wi president wa muingi ri ungeumira kiwanja ona moke makunguire na wite arataku aria marakunyitaga mbaru your fellow presidents toria gwikagwo moke merorere matuike ira no anayo ki instruments of power na no washoka office neguo no riu ri ni kuri na hindi ndagugite kaundu kau turi haria Rainbow ngikwira atiriri kuri na kaundu karathakithio guku East Africa na andu matiramenya na hindi no jenzi aitu maroraga gwo last year ri muhiano waiguite gugituika ati andu aria mararuta wira ucio ri ona ti Kenyans ti ni Aganda na nginyona ateti amwe makauga uguo na Rwanda ati andu acio marutitwo acio maruta mawira mau acio maroraga ciana ni kuratuika atiriri the same ka story ni kara play ku Tanzania. Yes, I have seen. Andu acio maroraga ciana ri andu acio ti ako ni foreign mercenaries kana ratevuoro kauri ni gakoretwo gagitindikwo atiriri the same country ni uikiria kirarire raira Tanzania kana Uganda nona ni maragwetithanio muno na kaundu kau tondu waki tondu mundu gwitwo Museveni ri ni kuratuika Museveni ni akoragwo he harbors cietagwo atia ambitions of gukorwo ari kongo guku East Africa na riu ni athakaga ati riu we niwe master tondu wa ka background kau gake ga gukorwo ati we oire thirikari kia hinyari na aturite ho athanite ku kia hinyari riu ni arenda gukorwo ena wathani thiini wa East Africa kanikio matura marwagira nginya migingo na kaundu kau tika riu kaundu kau ni kari na history ya tene muno wabe umenye mundu gwitwo Museveni ti Muganda wako Museveni ti Muganda wako Museveni ni Mutusi Museveni is Tutsi une wa Rwanda and Burundi yes Museveni is Tutsi Museveni yona niwe wa trainire Kagame yes no wa trainire Kagame nona oguo Museveni ni arenda gutambia kaundu kau ni arenda riu Kenya ri gukorwo na andu ati kuu ni njathanaga ndio haha Uganda Tanzania ni ndirathana ndio haha Uganda Kenya ni ndirathana ndio haha Uganda kwina kaundu kau na kaundu kau ga Tutsi superiority ti kariu andu acio ni makoretwo mena kaundu kau thiini wa history yao tondu thiini wa mwiciriria wa Tutsi ri ni andu monaga me superior muno ukira andu ayangi thiini wa mwiciriria wao meciria-ini mao ni andu monaga me superior muno mona mariguru ri andu monaga mariguru andu aria angi na riu mendaga guku gutuike region ino ni yao ni mari kingdom ya East Africa ndikanwanyita uguo riu ri wona mundu gwitwo Samia kifua kiu enakio tiga kumuona
ona andu angi thutha wake Hari andu angi me thutha wake ona nimaroragire cia nimaroragire ona gutire kuronekana tarakimu na ndikaheanwo Tis what break no na wambe urore atiri muhia kanarative karia kari Tanzania ri uria kuroraganwo ri no uria kuraganirwo Kenya hena kuhanana ginya abductions ginya kugirwo mu nyumba ndikana nanyita uguo ne kuonania atiriri probably andu aria mararuta wira ucio no marutire wira Kenya guku is the same script it's the same script we na riu Tanzanians wona magura guoya magure guoya it will be very difficult. What will they do? It will be very difficult. Aragicoyo-ini umuthi megwikate gucoyo-ini gutiri undu kugite muhia gucoyo-ini gutiri undu kugite tondu nduri undu gucenjia TJs yo ikuongerereka gutiri undu ati ugucenjia andu a Tanzania magiwa they want their country back ndukumaruta street-ine ona wamoraga tondu wakio ri kiria marenderio ri ni guoya marenda menderio maingire guoya riu toria agency guku menderio nona no ni atiriri andu no ma retreat we wicirie ni guoya maigua no uriganirwo atiriri roho wa liberation ndumaga kuriwe ndumaga kuri kiria we worshipaga roho wa liberation the liberation of a people it comes from God na Ngai angikiro guo aigwe now it's time we nduri undu ngika ati undu ngika ona ngika atia na ndirari uguo riu now from a spiritual angle ya korora thina ucio uri Tanzania tondu thina ucio no guo wari Kenya na nona na ndukaugia te Kenya ni muthiru ti muthiru ungirora politics ura ira athie ri ni ukorora wone ithuĩ tugikinya 2027 kungiaga gucenjia ateti aria me Kenya muhia magiaga kwambiriria kuhunjia cohesion magigera ga trajectory karia riu magerete ga politics iria marahura riu Tanzania ne kahakaha guku uria gukahana 2027 no Ngai agarurire maundu no menyeru andu aguku ri andu aguku ri de mena experience yoria mwikaga maumira so ni uhuthu Ngai ni agakorwa mahe design ingi ya kumira ya kwiyumiria ya kwiyumiria ndona president witu ni abishi mundu gwitwo Samia congratulatory statement by his excellency EGH William Samoei Ruto PhD CGH president of the Republic of Kenya ndona kono nani nesa congratulate Samia no ngiuria kiuria hau uria ndienda tunare to icio to ndienda kwa hata ndiraingirira thirikari nene we but when the international community says ate maundu macio mareko Tanzania ti mega when opposition ya Tanzania rauga the election was not free and fair when it's common knowledge ate opposition upinzani wothe amwe me mathitangitwo na treason na ki matigathi thurano-ini guthiaga atiriri muhia andu aria othe mego congratulate mundu ucio ugwitwo Samia in the face of uria riu Tanzania kuhanite uria guikarite ni aramenyeka kana ni eyonania mwena uriku tondu ndirakwirira atiriri hindi ingi haha muhia thiini wa thino na thiini wa politics gukoragwo na oppressors na oppressed riu gu congratulate mundu tocio in the face of ikuisho ciothe cia Tanzania ri tondu language ni mataga muno wagirire kwamba kwaria uhoro wa situation ile ikuo wabio condemn mare before u congratulate mundu ucio no uguo warash kumu congratulate ri hari undu wonania na ni uraririkana na guku jenzi metirwo criminals na gutire mundu no ri waheana ono ri wenda kuonania apology kana ta kuri undu muru wekirwo ona riria kuraragio uhoro wa reparations ni uraithikagiria language ile raragio ngenda kugatiriri eterera the same narrative ya handshake ku Tanzania ona it will roll out ona Intel ni rauga tondu riu ri Intel ni rauga ugo irauga gatirire Intel allegedly ni nyenda kuga allegedly tondu ri tuitange confirm ati uyu Samia ri kurekwo guo ni getha atuike taingira macoke magire na handshake na uyu wa Chadema mage handshake no handshake yo rabrokarirwo no ni uyu ureta Museveni no uyu witu
na andũ angĩ na ngwire nona handshake iyo ucio retwo Tundu Lissu wona ma handshake no ekurio believe you me no eguthie watamuondoa no eguthie tondu that is not their mind that is not their mind tondu gutire mundu ungitikira ati andu aria urarwaga na ona aria urathurite na aria nginya uraigagirira macira ma treason ati rigu twike ati ni moka thirikari-ini nio mari kwiraga no no riu mamenye metikira handshake icio riu ni hao Tanzania bũrũri urenda mahoya maingĩ mũno tũroiga ũguo nĩgetha rĩrĩ mũhĩa ici nĩcio facts Yeah. these are the facts noguo nĩguo kũrathiĩ yes na andũ aya rĩ nĩ makoragwo mena korume gatirĩrĩ nĩ kũrĩ andũ mena gũkũ nja mena interest na mabũrũri maitũ na marakenio nĩ ũguo kũrathiĩ na mbere tondũ rĩu no mahote kũingĩra na kuhura biashara uria mekwenda kwina bara so tutiramaka ona maugaga ni turoragana we don't care as long as we are protected we get what we want we are protected yes no ni atiriri ni kuri ngai matu-ini muhia na however powerful you could be yes no na ndagika iria mundu akinyaga ati riu gikuo giake ni gioka kana gukua ni murimu kana gukua ni ki yeah those last moments ya kure you remember everything ukaririkana kila kindu muranie na ngai waku anyways ndira tuke Kenya yes Tanzania tuliganirwo Tanzania no riu tikuriganirwo ndocio ni mahoerwo we will keep watching we will keep praying yeah na ona hena mwarimu wa Kenya urakwiriire ku ndironire mwarimu wa Kenya urakwiriire ku koguo tukiohere ginya andu itu aria mekuria but oni aingi muno ni aingi muno now I want us to come to Kenya ni nakuo ri what are the new developments Kenya ri Kenya ngwendaga tuhutie politics locally cia Kenya ti nyingi ona gutiri andu ati tungirora muno ati undu so uhoro maundu-ini ma siasa no turore riri ni ngwendaga turore maundu meri thiini wa show ino ni ngwendaga turore visit ya mundu gwitwo JD Vance ni kura andu makoretwo makinjira no mende kuigwa ndeto icio visit ya mundu gwitwo JD Vance vice president wa America na tucoke tuthie kundu gwitwo Nigeria mundu gwitwo Trump ni araugire ni akwa attack Nigeria Christians ni moragitwo muno Christians ni moragitwo muno na ni tugukihutia horo cio riu ri ni ngwenda andu a Kenya mamenye atiriri bururi uyu ti mwega akorwo ni kuri hindi muhia turi twakorwo turi in trouble matuko maria mothe tukoretwo tuki exist kuma hindi ya bururi wa hairo wiathi ni riu gitumi ni giki turi na thina turi kana we face danger locally tondu one economy ritu ni rufio politics ritu ni rufio and the future is very bleak yeah nona tondu we are going to an election in the next year but one torete ithurano ugithikiriria miario rirario ni ateti locally riu ucoke urore trajectory ya maundu maria marekwo ni thirikari no thikiririe ciama ki uguo we are in trouble okay and we could get deeper into trouble nona now in the international on the international front yeah we are in even more trouble why warora andu megwitwo RSF urore ciiko iria mareka kuu Dafu na mioyo iria moragite na gutire mundu uri uraria uhoro wa andu acio gutire uingiriri tuonete wa either AU kana UN nona urore ciiko iria mareka kuu ucoke urore connection ya andu acio na thirikari itu nona urore connection ya andu acio na thirikari itu yes no urore the volatility of our politics right now nona ucoke urore riri what is Kenya worth andu aria meriragiria na maitagira bururi uyu matari ni andu igana aingi ni andu ingi muno nona that is where tukuhuti horo wa mundu gwitwo JD Vance tugi atiriri hindi ciothe muhia ungikona handu America yagia na interest
ia one handu tu America yagia na interest yaho nirenda guthii gucera kuu nirenda ki just know kukwanyu you are knocking on the door of trouble. Yes. Wicera riu tutikari one ro uguo. Ungikona handu America yambiriria guikia tumihwa. Nginya kuu Nigeria no tugukihutia Nigeria. Ungikona handu America yambiriria guikia tumihwa. Gwi kindu monete. Guko ni kimonete. Andu acio ni monete kindu gitagwo natural resources. Na muhia ni ngwenda umenye na ni ngwenda mwiroreria menye there is a new scramble for Africa. Kuna scramble jero ya Africa. Yeah. Uria Africa yagayanirwo mwaka wa 1885 niguo ningi kuhana. Riu ningi athungu ni macokete metha-ini. Nona? No riu maroka na njira ingi. No riu maroka na njira ingi. Na to njira ingi. Tondu icio maturite nacio. Njira iria riu tungiuga ate maroka na njira ingi ri. Icio ni maturite nacio tondu tukiaria horo wa njira ingi ri, turaria horo wa neo-colonialism. Tondu na kundu kuingia thiini wa Africa ri, muthungu ti guthia thire. Acha. Ehe, muthungu athire physically, no agitiga kindu gitagwo system yake guku. Ati mutikahutie natural resources cianyu. No rore mabũrũri maingĩ matiathagira natural resources ciao. Kundu kuingi uthia ugakora natural resources ciao policy iria igavanaga uria indo icio cienjagwo no uria itwaragwo na kuu. Undu ucio nduciragirwo bũrũri ucio. Acha. Na nikio wonaga athungu mena interest ya gukorwo na puppets. Nikio wonaga mari no horo ucio wa gutindirira siasa cianyu. Ni tondu wa kumenya no waingira no nginya akorwe mundu wao. Iyo itagwo neo-colonialism. Newe turite kuo. Riu ndiraria horo wa kindu gititwo forceful entry. Maraingira kia hinya. Forceful entry. Okay. Niki scrabble iria ikuo tha ici ri. Iyo ya mbere yari negotiated. Tondu uria maingirite tondu hindi yo Africa yari virgin. Yes. Uria maingirite ri andu magayagirwo bururi uria already maingirite. Ni kundu kuingi muno kwa negotiatagwo ihinyu maithie ikuna. Yeah. Andu ingi athungu aingi magairwo mabururi maria ma missionaries out tondu ni entry yao yari u missionary. Na wa mbere entry ya muthungu yokire na kindu gigwitwo explorer. Yeah. And then missionaries. Nona riu kuria mambite kuingira ri kuma thire manetwo ona mihake no ikuo no meke na no mekirire mihake yo no akio ona ndia gikirirwo metha-ini yo. Exactly. No riu undu uria wikuo ri ni tondu kwina entry ya andu megwitwo China thiini wa Africa. Okay. Nona riu kwina uhoro wa kindu gigwitwo militarization Of entry ri eroka ni military. Okay. Na nikio raigwa mundu gwitwo Trump akiuga eguthie Nigeria with guns blazing. Tabonyitire cia Nigeria cia Kenya tutithiranite. No kugweta ndagweta. Riu ndenda kuga atiriri mundu gwitwo JD Vance ri he kairia karetwo Mlima Hill na guku coast. Kairia kauri ni kuratuika minerals ire kuu ri iretwo rare earth. Rare earth ri it is a spectrum of deposits ya minerals. Okay. Nona it's a wide spectrum. Ti mineral emwe ni nyingi no ni riu ikaheo ritwa rimwe ria earth. No anyita no kuratuika atiriri karima kau nyamu ire ku ni nyingi muno kanya karima rich muno. Nona na umenye na netwareti horo cio ha hindi ingi mundu gwitwo Mvuria 2020 ni 2023 hindi iria ri minister wa minerals. He hindi agwite atiriri kuu ni kuronekire coltan ni gwatuika go wathianga 7 trillion. No anyita na riria nirire uguo ri America makianirira ni maraka base igi ni mara expand base yao Lamu. No anyita na ndakwira atiriri ungikona handu mu America aikia kiaro uguo tiga guthikiriria to yararia rora minerals cia area mu America kana mundu mweru okaga guikaria utonga wa mundu muiru tondu andu acio ni mahitukirie ni kuri document ya hitukirio etagwo Kissinger report kura kwao yugaga atiriri Africans
matikanetikĩrio ku benefit no tonga wao. Okay. No nginya andũ acio maikare marĩ suppressed nigetha tuthie na mbere na kũgĩa access yo tonga ũrĩkũ yo tonga ũcio. Na rĩu suppression ĩyo rĩ ĩkoragwo na mothiũ merĩ, ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo democracy na human rights. Ũgĩkaigua handũ America ya gweta democracy ĩcoke gwete human rights mũkũgũthwo nĩmokĩte ũguo nĩguo maingĩraga. Nginya thirikari ĩthurĩtwo nĩ andũ njĩtĩkĩrĩku ĩngĩkorwo ndĩrĩ ya mwena wao nĩ mũramaima rights cia kũrĩ bũrũri wanyu, the next word you hear from them human rights, democracy, na mũndũ ũcio nĩ dictator, na president yetu dictator, na nĩ mekũgĩa na regime change kũu. Rĩu mũndũ gwĩtwo JD Vance ti kĩndũ gĩkĩ kĩramũrehe nĩ minerals icio, tondũ minerals icio nĩ irarũĩrwo nĩ China na no nginya RSF ĩno andũ acio kĩrĩa kĩratũma morage andũ kũu ndĩrakwĩrire nĩ minerals na tĩri wa kũrĩma. Andũ acio rĩ arĩa maramabandi Dubai rĩ kũrĩ andũ mendeirio already tĩri wa Kenya kũrĩa nguraru a Dubai nĩ mendeirio mũgũnda kũu. Ũguo already rĩ Kenya nĩ kũrĩ na infiltration ya andũ mangĩtũrehera thĩna. That is why I'm telling you we are in trouble internationally. Rĩu JD Vance gũka aroka kuga atĩrĩrĩ agreement na nĩ ũkona nĩ agreement yaroka na no nginya oke na some goodies tondũ nacio thirikari cia Africa nĩ andũ tondũ nĩ monjire hakiri na nĩ maremirwo nĩ gũtongoria, they depend on andũ acio nĩkĩ tondũ nĩo mamaigĩte wathani-inĩ. So ona ũngĩenda kwĩyatha ndũngĩhota kwĩyatha tondũ nĩ ũgũteng'ũrwo nĩ andũ arĩa nĩo deep state cia thĩ. Ndikanona na ukiona mũndũ ta JD Vance tiga kuona thirikari ya America, there are those guys who are behind the government of the US. Okay. The multinationals acio nĩo marũithagia bara thĩinĩ wa thĩ nginya ĩyo ya Ukraine. No. They are the guys who are on the ground. Okay. Ndikano anyita rĩu ũyũ rĩ ũyũ no mũndũ tu wa kwĩrwo tondũ we nĩwe ũthiũ wa thirikari rĩ you go get us an agreement, we want to mine that place. Okay. Nona na nigetha andũ acio magĩe na rights ya kũrĩpa rĩu Kenya na gũtũra gũkũ rĩ magaka kĩndũ gĩtagwo military base. Ona kwĩna ndege ĩrĩgĩte kũgwa port ya Mombasa ya America kana wonire ndionire kwĩ ndege na Kenyans makiuga Americans nĩ drills irĩkũ mareka gũkũ nĩ rĩrĩ mũndũ ũcio tarũ mũndũ ũcio wao agĩũka rĩ mũndũ wothe mũnene thĩinĩ wa thirikari ya America agĩthiĩ kũndũ nĩ makoragwo na drills icio ona kaingĩ agĩũka akorwo magacemania Mombasa thimũ itigakorwo ikĩruta wĩra kũu ijamagwo ciothe. Communication ijamagwo yothe yani American moka na kifua gĩa kũmuonia we are here na superiority. Ũguo mũndũ ũcio rĩ andũ matikone ta mũndũ ũcio aroka gĩa thayũ gũkũ nĩ mone thĩna ũraingĩra bũrũri witũ na nĩ mone neo-colonialism ĩroya another level. Nona tondũ ithuĩ tũngĩenda atĩrĩrĩ tũngĩenda kũigua atĩrĩrĩ nĩ mũratuohera mathirĩ nĩ tũrona mathirĩ mau mũrauga twĩna mo manyu rĩ nĩ tuoherwo rĩu nĩ twambĩrĩrie ona ũngĩtuohera mathirĩ ũcoke uge rĩu uke rĩu rĩ na icio minerals cianyu rĩ we will understand. No gũtirĩ hĩndĩ mũgĩkorwo mũroka inyuĩ mũroka kwenja na nĩ tũĩ nyamũ icio ikĩenjwo rĩ igayanagwo between them na arĩa marĩ in power na nĩkĩo onaga power ĩrũagĩrwo thĩinĩ wa Africa. Ti kĩndũ kĩngĩ nĩ deals icio nĩ deals tondũ rĩrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ nĩ ũrahũra deals na andũ acio maroka kwenda kũrĩ bũrũri waku. Tareke tũranie atĩrĩrĩ tondũ nĩ megũgĩũka na tũtiĩgiria gũka no marĩũka implication he Mũkenya wa kawaida nĩ ta irĩkũ na sovereignty ya bũrũri witũ tondũ rĩrĩa kwagĩa bara of course no kũrĩgĩa instability na rĩu twĩna ũhoro ũcio wa America ĩgĩũke na kũu RSF nayo na gũkũ mũhaka-inĩ witũ na Sudan rĩ no mokĩre na kũu ti no mokĩra nĩ kũrehwo mekũrehwo nĩ ũrĩgĩte kũigua atĩ kwĩna ito iratũrĩinĩrwo mũtitũ so what are we looking at? Nĩ ũrĩgĩte kũigua Mandera already ndiũka nĩ yagĩcokire moko-inĩ ma thirikari it had been taken over. Yes. Now tũbatiĩ tũkorwo tũkĩũrania ciũria atĩrĩrĩ in the near future nĩ maũndũ ta marĩkũ mekũhanĩka now with all these threats to nini ũndũ ũrĩa ũkũhanĩka mũhĩa rĩ wa mbere
Handu hothe wona America yaingĩrĩra bũrũri, forget about sovereignty. Forget it. Ndukanari horo wa kiugo sovereignty. America yoka guti sovereignty mukoragwo nayo. Kuria riu kungĩari horo wa sovereignty nĩ kũndũ ta Burkina Faso. Riu kuno mari horo wa sovereignty. Kana mabũrũri marĩa merũgamagia marĩa matakombaga. In short tutikwĩyatha. Muhia as long as we mukombi na we na thire wene, you are not sovereign. You are not sovereign. Riu we nĩ ũikare hau ũbangwo. Riu gwati ũrĩa wĩ haha na implication ĩrĩa ĩ haha njũru mũno nĩ ĩno. Andũ arĩa me wathani-inĩ thaa ici rĩ, nĩ mararia ũhoro wa 2027 mũno, na nĩ marenda andũ a kũma support by all means. Ona kana mahana atĩa. They will welcome that guy. They'll give him whatever he wants. In exchange of nĩ mũgatũteithia tũcoke in power. Tondũ githina to inyuĩ mwatwĩkĩrire. Nĩ mũgatũteithio na 2027. Siasa nĩ njũru mũno gũkũ. No, we depend on you. So, mũndũ ũcio gũka gũkũ. I get. No anyita. Tono nginya maũndũ macio makarĩrĩrio. Ona ko matikarĩrĩrio in camera. Matikarĩrĩrio in the public. Nĩ makarĩrĩrio in camera. You know I'm going through a lot of trouble here. Ratings yakwa nĩ ithiĩte thĩ mũno. So, how will you help me? Now nĩ makamwĩra, you give us nini, the minutes, we will give you anything you want. We no ũrege. Andũ anyu tondũ na gĩthurano kĩa America nĩ gũtuĩkaga kia was it kia 2020 kia Biden kia ararĩ kuo gũtuĩkaga kia very very interfered. Of course. Nĩ andũ ta Facebook, nĩ andũ ta kamũndũ gaka ka Facebook. Ni getagwo Zuckerberg. It was interfered with sana. Iyo na gĩa gũkũ gĩgĩtuĩkaga nĩ kĩarĩ interfered we. Ndoiguire nginya mũndũ gwĩtwo Orengo akiuga mũrimba kura. Ukende ya mathiko ma baba ndoiguire. Agaitũre ciago. Ukende agaitũre ciago. No anga ũgakinya handũ ũyũ ũkonanga nĩ. Mo gĩbaki. Ũkonanga mũndũ ũcio anga nĩ araiyagwo kura we. Baba. Baba ngararĩ mũndũ popular. Nĩ arabatia tuĩke president, but anyway. No anyway rĩu rĩ tukiuge atĩa. Opposition nĩ wera mwagĩrĩire. To nĩ amarumia biũ opposition. Na nĩ eyoya mũno nayo. Nĩ afaidika mũno nayo. Ni tuthi Nigeria. Rĩu rĩ. Nigeria nakuo rĩ. They are facing a similar problem like Kenya. No rĩu yo yao anga nĩ more dire. It is more dire than ino ya Kenya. Tondũ ino ya Kenya rĩ, ĩrĩ diplomacy level. No, the projection is not good. The future is not good. As long as it's America. And China is here. No rĩu kũrĩa gũgwĩtwo Nigeria rĩ. Script no ĩmwe. Mũndũ gwĩtwo Trump araugire atiriri ati Christians rĩ nĩ moragĩtwo mũno bũrũri-inĩ wa Nigeria nĩ itoi na ũndũ ũcio nĩ ũra call for America ĩingĩrĩre military rĩ yũke tondũ Nigeria, thirikari ya Nigeria nĩ onanĩtie nĩ remetwo nĩ gũthibiti itoi iria iroraga Christians, which is a lie. Really? It's a lie. It's not. It's a lie. In what aspect? No, the northern part of Nigeria. If you don't know now the geopolitics of Nigeria, the northern part of Nigeria koragwo nĩ Aithĩramu. Na ikuũ iria nyingĩ ciĩkĩkaga kũu. Na ito iria nyingĩ andũ arĩa aingĩ moragagwo no Muslims. Na ũthiĩ wĩke research yaku. You know I have done. Yes. Moragaga nginya Muslims. Who is killing the Christians? Rĩu ũyũ kũringana na mbica ĩrĩa ĩrarehwo rĩ. Kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ metagwo Boko Haram. Boko Haram nĩ mamekaga incursions into Christian territory. Christian nĩ ana gũkĩenda. Nĩ mamekaga incursions magoka makoraga andũ icagi-inĩ na maka-abduct andũ. No ũcio nĩ ũndũ mekaga nginya kũra kwao within their territory. Okay. Now, let me ask you, since when did you see America helping Christians anywhere in the world? Toya statement hiyo yake nĩrĩ ũnjire hĩndĩ ĩmwe wonire America yathire kũndũ gũteithia Christians. By the way, these people who are being killed here in Darfur, who are they? The Christians. Why is he not talking about them? Why is he talking about Nigeria? That's a big question. Maybe it depends with the escalation. No. You cannot fight the same thing that you support. Okay. Last year, the American Congress nima confirmire ati
they have been funding the Boko Haram, they have been funding the ISIS, they have been funding the Al-Shabaab to the tune of $697 million. Wekate. Ekofadi, ikudishio. How can you then purport that you are coming to fight the same people that you fund? Now in Nigeria, what actually what is really happening? Tolidona video nyingi onahena muhujia dronire agethika Cristiano igimu no narauga ni tariu international community ni iri marireje tugure ihuritio andu Tareke nyabe gurudu memuhia. That could be true. And it could be American propaganda. Na tukoragwo nawe haha tukiuga atiriri. America nigetha ifathe agenda ciayo ni mahuthagira media muno. And they have their people there. It was TikTok. It's nowhere in the media, that clip. They have their people. Tondu nduri hindi ungikira uguo wanirire kiundu gitari na backing ya media. Undu ucio no nginya wambe playo nigetha president akiuga uria kugari ni kuroneka undu ungepuriveka. Okay. No kiuti kio gitumi kira kiratuma mundu gwitwo Trump oke Nigeria. Kiuti kio gitumi nikiarenda thina uria wiho ni atiriri muhia. The African awakening. Akorwo ni kuri hindi mundu mweru ari akorwo ari scared. Akorwo ni kuri hindi mundu mweru ari akorwo ari scared. Ni riu ni undu wa kindu gitagwo African awakening. Okay. Na ungirora ri ni ukuona African awakening iria ingithirete ni muthungu fiu na iria muthirete nete fiu ri yumite West Africa. Yumite the Sahel states. Nema. Na awakening iyo ri already negoithetie arayo mwa wa America ugwitwo France. France is down. Yeah. Dikanora nyita. Wakeri kuria gugwitwo Nigeria ri bũrũri ũcio nĩ ũrĩ maguta maingĩ mũno. Na thirikari ya Nigeria ri nĩ ĩrakoretwo yambĩrĩria ku nationalize maguta mao. Nĩ mambĩrĩirie ku nationalize maguta mao. O enyewe. Iyo enyewe. Kwĩyenjera maguta mao na kwĩrifainĩra kwendia marĩ maguta marifined through mundu gwitwo Dangote. Dangote nĩ akire refinery nene muno kuu. Nona uguo riu Dangote ri nĩ arahota ku negotiate na kambuni iria cienjaga maguta kuu marifinere maguta oro kuu. Ndikanona riu thirikari ya Nigeria ri nĩ irona faida out of maguta mao. Okay. So nĩ maragũithia the Kissinger report eri augire ati mundu muiru ndagiriire by all means gwitikirio afaidike na natural resources ciake. Ndugeciria ati Trump arenda guka kuwetera undu wa gutiri handu mundu mweru akoragwo na bata na mundu muiru ona mungiroga na inyuothe muthire. Whether you are Christian, whether you are whatever, na ni uraigua nio mabandaga ito icio. Taru andũ mararwa kũ ito iria irarwa mari iria irahingĩrĩria ngari kũ itigatware maguta aria marahũra mũndũ gwitũ Traore, they are all funded by the West akũhũra kĩndũ kĩrĩa ũrerete. Aroka wekate exactly. Aroka kĩrĩa mũndũ gwitwo Trump arenda. Trump arenda kũgĩa na foothold thĩinĩ wa West Africa. Tondu nĩ maikarĩte thĩ na thũngũ arĩa angĩ maraigua metherete ndi nao makamenya wona twetĩkĩria Africa, wona twetĩkĩria mwarahuko ũyũ wĩ gũkũ na andũ aya already nĩ mambĩrĩria kuonania atĩ resources ciao nĩ irarehe faida na nĩ mareyaka mũno. Gũtirĩ hĩndĩ tũgũ survive, tũtigũ survive mĩaka ĩngĩ 10 because we depend on Africa. No anyita no cio nĩ ũndũ warĩrĩirio nginya platforms nyingĩ mũno. Ndũruga Cristiano mathi na mbere kũragwo America ndĩkaingĩrĩre. Niĩ ndirauga atĩ mathi na mbere kũragwo nĩ kuga ndirauga atĩrĩrĩ Trump ndaroka tondũ wao ona mangĩũragwo mathire. Ndaroka tondũ wao mundu muiru muhia ona mungiuraga na muthire. Ko mundu mweru ni akoragwo na bata na mundu muiru ri agire Tanzania tha ici. Agire kuria Sudan tha ici. It is not you. You never come anywhere. Thĩinĩ wa mũbango wa mundu mweru. Kiria mundu America renda ri ni wirigite tutirari nawe haha America githe ndirahete mundu gwitwo Traore warning. Through mojeci wiho wao muiru. Na makimwira ngaki magithirete ni mundu gwitwo Traore muno. This is a furtherance of that threat. Okay. This is a furtherance of that threat. Andu aya ni kwenda marenda handu meguka mambe kambi. Tondu ndungihota kuhura mundu utari na kambi. Na kambi cia mundu gwitwo Mufaranja ni ciaingatirwo kuu.
Okay. nona kabicio ni ciaithario na makiro maume ku na ne mabũrũri maingĩ mũno maingatĩtwo nginya Chad ndaiguaga nĩ maingatirwo marathi maingatĩtwo tondũ mabũrũri macio nĩ marona the difference between athũngũ me kũu na matarĩ kuo. Okay. The economical you know difference. Rĩu rĩ America nĩ ground irenda nĩgetha quell that awakening. They want to kill that awakening. Magete kwambĩrĩria na kĩrĩa nĩkĩ? Na kĩ? See, they would have started with kũu kwa kina Traore kũu already maigatĩtwo few. Nona hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio athreatenire Traore backlash ĩrĩa yagĩire thĩinĩ wa thĩ gwekirwo maandamano thĩ ng'ima tondũ nĩ kuonekire this is aggression. Okay. Nona na andũ othe makĩrega na Traore rĩu matingĩgera hau rĩngĩ rĩu no nginya methe gacĩra kangĩ a long shot no the end product all those countries will be silenced. Ni hau ha Nigeria, let us agree to disagree. Nĩ ũĩ gũkũringana na rĩrĩ gũkũringana na weri gũkũringana na weri we ũrona ũndũ ũcio from what angle? I think I'm just viewing it from what we can see, not what's hidden. No nĩ atĩrĩrĩ tondũ we nĩ ũĩ mũhĩa wĩ mũthomu rĩ na nĩ ũĩ history ya Boko Haram rĩ andũ acio moragĩte andũ kuma mĩaka igana matũire moragani. America nĩ hĩndĩ ĩragĩire hau? America nĩ hĩndĩ marokire? Okay, tutingĩmenya exactly what I'm saying niĩ muonere wakwa rĩ Trump nĩ arekaga kũhonokia Cristiano tondũ gwĩcia thaici nĩ ũndũ ũcio wambatĩrĩire mũno. Thirikari ya Nigeria rĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩrũa na Boko Haram. Let me ask a question. Gwa kahinda. Let me ask a question. Nĩ ĩkoretwo ĩkĩrũa na Boko Haram kwa ihinda. No thaici nĩ ĩroneka atĩrĩrĩ tetara put those efforts cia go protect its citizens. Na hau niho niĩ ndĩrona America ĩreka. Reke ngwĩre there is a difference between gũteithia thirikari ĩhote kũrũa na itoi kũmahe hardware kũmahe expertise nona na gũka we mwene personally ground. These two things are two azilingani. Korwo mũndũ ũcio nĩ gũteithia renda gũteithia thirikari ya Nigeria ĩhote kũrũa na itoi o ĩno eremetwo thikĩrĩria korwo nĩwe ũrenda gũteithia rĩ angĩramahe hardware amongerere hardware angĩramoria nĩ ha mũrenda ndĩmũteithie andũ aya mũraga kũnina andũ aya nĩkĩ tũrenda gĩkĩ tũrenda gĩkĩ tũrenda gĩkĩ. What if they are no ĩyo ũrĩa areka rĩ kuu nĩ kũingĩrĩra bũrũri wene eko thirikari complicit na itoi wa mbere ona statement ĩrĩa rĩu we ũrageria kũataki rĩ tigwe rauga statement yake rauga atĩrĩrĩ nĩ aroka kũrũa na thirikari ya Nigeria titoi ndũthome statement yo wega mũya nĩ aroka kũrũa na thirikari ya Nigeria tondũ nĩ ĩremetwo. Okay. Ũguo nĩ kuga atĩa mũndũ gwĩtwo Trump rĩ gũka kũrũa na thirikari ya Nigeria nĩ kuga atĩrĩrĩ either oke arehe regime change oke akĩgũithia thirikari ĩyo tondũ nĩ ĩremetwo install yake ĩrĩa gũkĩhota kana oka kũnina bũrũri ũcio ũrĩa maninire Libya. Oka kũnina bũrũri ũcio ũrĩa maninire Libya yani kũharagania mũcoke mũthiĩ mũtigari gwĩ chaos no in the midst of those chaos nĩ mũrafaidikana maguta maku tondũ nĩ mũkũ make sure areas iria cienjagwo maguta ira control nĩ itoi cianyu ndikana ranyita ira control nĩ itoi cianyu. Okay. Trump, if he will make good his threat, he is coming to destabilize Africa. Reke thome nyamũ ĩno ya Trump. Yep. Na niho tũgũgĩtũrĩkĩrĩirie. Yes. That Christianity is facing an existential threat in Nigeria. Yep. Thousands of Christians are being killed. Radical Islamists are responsible for the mass slaughter. I'm hereby making Nigeria a country of particular concern. But that is the least of it. When Christians or any such group is slaughtered like is happening in Nigeria, something must be done. I'm asking Congressman Riley Moore, together with Chairman Tom Cole and House Appropriations Committee to immediately look into this matter and report back to me. The United States cannot stand by while such atrocities are happening in Nigeria. The numerous other countries, I think that is Sudan and the rest there. Yes. We stand ready, willing and able to save our great Christian population around the world. Now that America is on the verge of war with Venezuela,
Do you think America is fighting Venezuela because of that reason they are giving of drugs? I don't know. No. Weri ukirora ri tondu nayo ukirio mchanganuzi wa maundu ri. Iyo ndigucia ni ndimirorete wega. Do you think Venezuela irahurwo tondu wa drugs? Kedi ko yana opinion yako hapo. Wabe umenye the greatest threat of drugs to America it comes from Mexico. And they have never gone to war with Mexico. He is not Darata Gadabara na Mexico. Why Venezuela particularly? Why? It's because of oil. Maguta. Yes. Maguta maciuma na tihende America yambiriria bara na Venezuela. Okay. Tihende America yambiriria ukorera interested in Venezuela. America, even in the days of this guy who was called Hugo Chavez. You remember? Okay. You have heard that name? Hugo Chavez. Mundu ucio athuritwo mwaka 1999 ni andu majority a bururi ucio ni kumwenda. Okay. No tondu ni aregire na maguta. Ni aregire riu gwitikiria America igathie kare bururi wake. And you know, Venezuela has more oil than even Saudi Arabia combined. Even Kuwait. Okay. Venezuela niyo ĩ maguta maria maingi muno thiini wa thi. No wanyita? Mundu gwitwo Hugo Chavez tondu ni aregire kunengera America meje maguta macio ri. They branded him, he is not democratic. They branded him a dictator. And they attempted to topple him in 2000. No nayo jeshi ikirega nake na raia ikirega nake. They left him. Okay. Yes. Na raicio no ngithie urore taru no ngithie mitandao-ini. Urore the Nigerians themselves. Aingĩ ao uria mara receive kiundu kiu. Majority of them they do not want Trump to set foot in their soil. Because they know Africa riu ni yawikenete. Kitu tureketie. Okay. Akristiano ni mafatie masevwo. Ni ndirarega. Na bururi wa Nigeria basi ndugifati kwa na. Ndirarega. No riu ri. It is very suspect. That statement is very suspect. Exactly. You are not coming to save any black man. The white man is not coming to save any black man. Nige korwo mundu gwitwo Trump no waguteithia nduri. He could have helped Gaza. Ni ora provide ga indo ira bomu ira iranini andu acio. Bara ya thira manino na maingatwo ri akauga ati ndirenda gwaka rivera. Turikie tafarira na hacu. Turikie tafarira. Yes. So next time netukamenya haria tukambiriria. Yep. To a parting shot. The parting shot in there, our country, we are not totally safe. Totally safe. By the way, ona ni gwandikire mundu gwitwo Mukui Modo message kiroko. Okay. Ndi mwandikire message. Ndamwira riu ri muthuri tondu ni njui uri o handu rugamaga thiini wa redemption ya bururi uyu. Ni ngukwihoya mwike kaundu ni undu wa icera riri ria mundu uyu tondu icera mundu ti thayo rarehe ni mundu uyu athire Vatican gucerera popu agekua muthenya uyu ungi ndakarehe kiruhuo ta kiguku. Okay. Wow. So ni gwita Mukui Modo atiriri bururi uyu ni kurabatarikana na andu othe mahoyagira bururi uyu. Now I'm talking to our viewers. Inyu muhoyagira bururi uyu, we are in great trouble. Rekei tukihoyagira maundu maitu na biashara citu na maundu maitu maria turenda gwika. Rekei tuhoere bururi witu nigetha ndukagie na infiltration tondu andu acio kiria muhia mekaga wona maingira mwambagiria kuigua riu activity ya itoi. Okay. America yatuka kuingira handu guthukia mahuthagira itoi icio wanjagia kuigua riu ni kuri itoi iraguthiria nganaku anga ni kuri itoi iraguthiria na wona ciambiriria ukaigua ni maheana advisory kuri andu ao. Nona no nio mara destabilize bururi wanyu. Tondu marenda muikare in that state nigetha mahote ku access kira marenda. Riu ri ngenda kuga atiriri whether they like it or not, this is the truth of the matter. Muthungu ni amenyekete uria operataga na riu njira iria njega tondu tutire na hinya military wa guthie gucemania nake. Hinya witu ni spiritual tondu mundu ucio ri no ngai ungi mu confuse no ngai ungi hota gututeithia. Riu na ngai agututeithia na mahoya maitu na magongona maitu. Ni turutire ibururi witu magongona, ni tuhoere ibururi witu na tuneane mbere ya ngai na twitikire, please twitikire kurunga mitugo yitu on a personal level. Mundu ni etikire tika kwirekereria muno nigetha riri ona wathie kuhoya ngai ri ndukahingagiririo muno tondu conduct ya mundu ri ni tumaga hingiririo mahoya-ini make. Rekei twitheragie muno riria turamenya kwanja ni turenda ku approach ngai. Witherie ngai ni mutheru
andu aitu Yes. tugetheria tukahoera bururi witu tukihoagera ciana citu riu nie nginyagia hindi wengi tugwicemania na inyuĩ njĩtagwo Nation Maina na ndirĩ na ũru namba yakwa ya thimũ nĩ 0722832223 na mũtũhoyagĩre mũno nĩ mũĩ ndeto ici twaragia tete nĩ ikenagia andũ aingĩ the truth ndiendetwo mũhĩa Nĩguo. mũgaitũhoyagĩra tondũ Ngai angĩtũgitĩra ona mangĩenda ona mendereku Matiehota. tiri kundu mangĩtũtwara na Thank you so tũtiĩrĩgĩte nĩ tũrekereirie athuri araitũ mũno tũtimageithagia mũndũ wĩtwo mwatha ndakũgeithia ndakũici wega maũndũ-inĩ maku na mũthuri ũyũ ũngĩ Mr. Charles. Mr. Charles. Wow. Thank you. Na nĩ mwamũkĩre ngeithi ciakwa. Tũkũrĩkĩria hau nĩ ndĩmwendete mũno njĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ. Have a good night. Bye.